Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV. Riu mwiroreri wa Kikuyu Star TV ri ni mieri 3 kuma riria Muthee kana Pastor Ben agikorwo agikianjiriria kanitha yake iria ikiuwikaine ta JMC kana Jesus Compassionate Ministry. No riu ri ni gukionanitie ati mugaro no ri andu magikoretwo magitegemete ati kanitha ino ndigugikorwo igithie kahinda karaihu. No riu kanitha ino ni ikionanitie ati hatiri handu ihanite ta iragikorwo ikienya ona thenge wa gwituika ati ni iragikoretwo ikihuritwo muno kuri nyende-ini cio kinyanirie ni andu ta Martha Hinga thutha wa mundu ugwitwo Pastor Ben gugikorwo akinyitite ugeni Suga Shambi uria agikoragwo mwendia wa dildos kuria bururi wa USA. No riu ri kanitha ni ukionanitie ati andu rakigwa kuona ati gwa kahinda gaka ona ni ukihingurite Karavision yuwikaine ta JMC TV Compassionate Gospel. Eno ni Karavision ya kanitha wa JMC na kwa kahinda gaka ri iragikorwo ikimemerekio matura ngurani maguku Kenya tukianjiriria kure mwena wa Nyahururu, Rumuruti, Orkarao, Engineer, Ndunduri, Kiambu, Kinamba, Moran, kukuothe nyanyuki ona guku county-ini ya Nairobi. TV ino ni ikirikite gugikorwo igikinyite icigirira icio. Koguo ri kuri aria maragikiugaga ati mundu ugwitwo Pastor Ben kanitha ino yake igwikara mieri igana ona arafu igikorwo ikimomoka. Riu kanitha ino ni ikionanitie ati ndiragikorwo ikigwa kuona ati no kwenderea iragikorwo ikienderea na mbere. Oho ri kanitha ino ni ikionanitie ati ni githiete na mbere gugikorwo ikiguciriria ashiriki aingi muno kuona ati gwa kahinda gaka ikiri na ashiriki makiria ma 5,000 aria magikinyagia kanitha ucio, na oho ikiri na ashiriki angi makiria ma 5,000 aria magikoragwo kuria mwena-ini wa online. Ku ni gugikionania ati kanitha ino ya Pastor Ben aka Muthee Kiengei ni kihandite ceni na ndiragikorwo ikienyenya. Gina kahinda kangiri guku ni kwa Kikuyu Star TV.